ukire mwega ohare hothe uratamukira ngakunyita ugeni ori ngi ndakoro ndakwira ithe kuma riu nginya hindi acire handa thaa ithatũ turugamirwo ni kambuni ya Top Care Lands Kenya metaga Top Care Lands Kenya ni meko maturugamirire kwa ihinda riri kahinda ka ndagika 30 yukite na twinao othe kuma CEO MD na chairman na mokite mothe maria tatu na marathire matitiganaga nigetha wira wa othe marutaga kihinyori tuguko tukiwa maundu maingi kuma kurio tuguko tukiuria ciuria on your behalf na nimeko makuhe nginya namba ya thimu nigetha waranirie nao nigetha kirego the maktuhaririirie makoro magikuonia na ngomba kumamenya othe na twambiririe na chairman tondu njiguaga uhoro othe umaga hari chairman kuhana atia gutiri na kauru ate kambuni itago Top Care Lands Kenya koguo hatiri kiugo limited handu mbere twari limited no riu ni undu wa guthii in the whole of Republic of Kenya riu nikio twitagwo Top Care Lands Kenya. Good. Ni gitamburuke ni undu wa mundu ni njona hindi yake nyithia na gitangatho tondu ndiaga gitangatho kya nyiguku ri he undu rugamaga ukauga. Okay. Reke nyambe njuge ni hamaritwa njitagwo Peter Mufuri Gicuki na ni ngiri chairman wa Top Care Lands Kenya na no njuge ritwa Top Care riambiririe ni undu we care very much. Top means we care for our customers. Diari ogwo our customers aria twendeirie cia they are true witnesses to this because the word kana haria kambuni ya Top Care yambiririe ni tuonire hari na gapu nene thiini sector-ini ya migunda na ria tuonire kwina gapu nene sector-ini ya migunda ni undu andu manenderio riera bwana Githiji niguo andu manenderio double allocation andu manenderio nginya mabarabara-ini andu manenderio nginya marketplaces tari kundu ta Juja Farm kwani na minada ya ng'ombe no riu hatigarite munada umwe wa ng'ombe kuo no kwi mundu wakite handu na ni munada kwi mundu wakite na ni agatharirio niguo 2030 kana 2032 riu ri thutha wa ku realize there is a gap in uhoro cio wa andu gukorwo ati migunda ndirakorwo i genuine na kwina macira maingi muno ma migunda Kenya riu tukiona there is a niche kana hari handu tungiuka tuteithie kana tukorwo na ithuĩ tukwirutira thengio wakamwira ni gucoka ngutari ni gucoka undarire wega niki giatumire riu maundu macio mothe mwinamo reke nyambe njuge kwi macaria niwe CEO kuhana atia nigetha tawitamburukie nigetha andu makumenye wega kwega biũ Githĩnji hamaritwo ni James Macharia niguo na nini ni CEO wa Top Care tukoragwo kuria Ruiru ngorofa itagwo Giri Towers kuu nikuo turutagira wira uyu wa kwendia migunda na oguo ratuona ha niguo tukoragwo Inooro TV tukoretwo na inywe thabarĩ-inĩ ya mĩaka ĩtatũ tukoretwo tũgĩtangatha na inywe na rĩu nĩkĩo twĩ haha nĩ ndamenya nĩ twetereirwo mũno nĩ tũrererwo nĩ andũ aitũ a wĩra kũrĩa Ruiru matongoretio nĩ manager Mr. Maina na Madam Wanjeri nĩ tũrorerwo nĩ customer aitũ othe koguo nĩkĩo twĩ haha tumatarie thabarĩ ĩno ya kũgũra mũgũnda na nĩ njũĩ nĩ tũkũmateithia asante ngacoka ngona njamba ĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ ĩgwĩtwo Karuri yes ni Karuri ni kana kwetia ritwa na Karuri niwe tungiuga MD managing director Top Care Lands MD Kenya ndike wega nona ndandika nigenda ndikahetie tondu kirito MD ni managing director ko hana atia nie ndi mwega muno abona Njoroge wa Githĩnji niguo ta njira atiriri ni ndaigua chairman atariria uria Top Care yambiriirie na nginya ithenya riria mokire guthingaria andu gukorwo makienderio riera no inyu mwekaine na ki andu megwitwo mwena wa kana timu ya Top Care number 1 ithuĩ twita Top Care o to uria twikaga gitangatho kana uria twikaga advertisement citu oguo muno niguo twikaine because number 1 it is the authenticity itu kana ithuĩ gukorwo oguo turi atatu we work as a team from the word go kuma hindi ria Top Care Lands Kenya yambiriirie ahinde twamita Top Care Land Limited tutana expand muno turutaga wira oguo turi atatu na bona Njoroge wa Githĩnji ungiuka office-ini hindi ciothe ugukora directors aya othe office-ini every time otoguo tuoka na tutiendaga gukorwo ni turagia na gap tukoragwo tukiruta wira turi hamwe niguo gutigirira atiriri kioneki kiria twambiriirie ni turagithingata niguo gutigirira maundu ta mambo igwa chairman akiuga atiriri top ithuĩ tukauga turi iguru tugikia no anyita we are top kuu ni kuga atiriri
kioneki gitu kinene ri ni gutigirira atiriri muguri wa mugunda ri ni twamukea na njira ya iguru muno ya iguru ti hanini na tugithi na mbere ni guthi gutaririe ni mitaraterere kutwikirite niguo gutigirira muguri kana mundu wothe urenda kuigithia ni twamuhe the best services which are at the top. Chairman ndirarora ngona ndaigua mwanjiririe kuria kuri gwitagwo Juja. Mwicoka ru muki expand floor mugima. Juja wanjira he kindu mwambire mukiona mukiona andu ni marenderia indo itari njega mukiona ni mwenda gwa guthinga ithenya ru ria andu acio mendagira indo njuru. Mundu angimenya mugunda mwega kana kindu kiega na njira hana atia. Nyambe ngwete njugi atiriri. Yeah. Ni hindi ya ndambirie kugura migunda kana mugunda wakwa ndio ndiambiririe biashara ya migunda ni about 25 years ago. Na he mathina ndacemanirie na muhindi iyo ni tondu he broti ndagurire na kuria Rungai na ndagura broti iyo ni agire na mathina gicoka ningi he mugunda ungi ndagurire handu ni mugunda ucio ukigea na mathina undu ucio no andakaririe muno na ngiuria tiriri kumbe mbeca cia mundu athukumite na hinya na agathukuma na ruo no icoke ciurire within one day undu ucio no andurire muno na ngiuria tiriri ogikikara ngaigua mundu akiuga tiriri hari wakwiriria andu atatu ni ukuigua hari mundu utunyetwo broti ni ukuigua he mundu wina cira ni ukuigua he mundu endeithio riera ngiuria tiriri what is this now what is this now ngiona what I will do kana ngiuga ni ta ngai ndaiguire ngai ni ngai wanjariri ngigua tari kiuria ndorio is there someone who can be genuine enough to sell good rat kana kwendia mugunda uria wagiriire? Then I answered the question. Ngigua ngai ni anjuria kiuria na ngicokia kiuria kiu na ngigua tiriri nie ni nguruta wira ucio wa migunda genuinely from the bottom of my heart. Okay, no anjuria kiuria kiega Mr. Githiji uhoro uria twambiriria naguo Juja Farm. Gwiciria undu uria wa mbere ni ati andu aria othe mari Juja Farm ni maratwirorera ndagika ino na ni wega muno guo muratwirorera acio nio aira aitu ati ni tugurite migunda na kuu mingi na ni twakaga marangi maitu ma green na pink koguo migunda itu ndirikaga iria Juja Farm na no tuge atiriri Juja Farm ni twendetie migunda iria mingi na no tuguthi na mbere na kwendia migunda iria mingi na bwana Macharia kwi mundu renda kwaraniria na inyui kwi mundu regwa na renda kwaraniria na inyui ndukembe tuhe namba yanyu ya thimu nigetha mundu renda nigetha tugicoka guthi kwi mundu gwitwo Karuri atwire ni indo iriku mwe nacio o tugithiaga na mbere na kurora maundu ma megie horo wake wa kambini na Top Care. Okay, niguheana namba ya Top Care ni ndiramenya timu itu iri ndi wahura tha ici ni ukwamukirwo wega ni gucokeria ciuria ciothe gukorwo ukiuria. Namba itu ni 0708 000 999. So kana rigi 0708 000 999. Eyo nio namba itu. No urie kiuria kia mugunda wa Juja, no urie kia Joska, no urie kia Kitengera na no urie ginya kia Matu. Koguo othe twina product. Koguo wahura thimu tha ici ni gucokerio kiuria kiu na ndamenya ni uguteithio. Mundu gwitwo Karuri tanjira atiri product iria mukoretwo nacio tondu of course wanjira ni turarora growth ya nyure mukurite kuma ria mwanjiri gutangatha ona ngirora hindi yo mwatangathaga na tha ici muragereria kira murekire kia mwisho ngire no tiganu hari na growth ni kuna kumugerete na ni ku ungi utangi gutakariga in your mind. Number one, ni Juja Farm. Kundi kutukoretwo for quite some time since we started. Juja Farm adu aria matoranaga na ithue ni jamanagiona na adu aria meroraga ithia citu makajira riu ni ndigwire mu phase 44 and that is the truth of the matter. To phase 44 in Juja Farm. Juja Farm ni kuo tukoretwo tukiendia for quite some time. Na jorogereke gwire factor ile tumite tukorwo tukiendia muno Juja, let's twendia Juja muno na Joska not in Kitengera number 2, but we have majored in the two areas, that is number 1 Juja kiri gitumite tumeje na kuo ni undu wa riri ithu ni tu consideraga muguri muno na henderia wagura kana wagura mugunda in Juja Farm the rate of appreciation ni koragwo iguru muno. That is number 1. Na nikio tumeketa sure atiriri kundu kuria turendia muno ni Juja tondu kuuri kwi within Nairobi Metropolitan. Kuga within wa Nairobi Metropolitan de kuga atiriri Nairobi ni kundu kurakura na ihenya. Tari chairman ni ajiraga we akiambia kumenya uhoro wa buroti athiite kayore gukiendio 5,000 10,000
Ndetwanyitana no uri arendia cia Nairobi irathi ongererekeire Niguo. gugathi gwikite atia kugite goro koguo no tuge atiriri kayore ya rucio ri ni Juja Farm Niguo. Ndetwanyitana Yes. githura ya rucio ri tuge ni Joska. Oh, murata future. Yes. That is what we consider. Okay. Tondu ndakwira atiriri we turoraga customer witu turi at the top. Nitwanyitana we are top and we care. Marito maumeri Kwa hiyo kana maiguru ni rata kuna kwa mundu jaga itigari. Chairman he kindu mwagweta kia bata muno. Ati kiria kimukuriti kana kimukinyitie hau ni kindu geto authenticity, Genuinity. na genuinity. Ugo ni tatageri gutaura. Reke juge atiriri. Genuinity ni kuga atiriri. Wiro turutaga as a passion. Toguthukuma tu. Toguthukuma. We do it as a passion. Gwicia ni ndakwira uria undu uyu wambiriirie na uria ugiukite ugakinya riu hau tukinyite is because undu yani na no juge atiriri just to clarify how genuine are we undu wa mbere no gwete juge atiriri ugiuka Top Care uge ni urenda care o kia kina title yakio o kia kina title yakio njoke juge atiriri tukigura mugundari there is something that we do he maundu maria twikaga nigetha tukagura mugunda ucio with a lot of care tugire ndukariganirwo ni care at Top Care top Ni kile Top Care. top Okay. Top Care ni twendaga kurora atiriri mugunda uyu turagura ri umite ku nigetha tucoke tu person kuri uria turakienderia Kwa na njira nguhira ri horo wa history. good history ya mugunda ucio from the word go ginya haria ukinyite tugathi kundu kuingi kurora mugunda ucio ginya gwa Service of Kenya maundu macio mothe tukauthiniciate tukarora mugunda ucio ni mwega and twaurora maundu macio mothe tukaugura wona twarikia kuugura tukautinakia title deeds koguo ungiuka gwitu uge urenda kia giki ni ukunengerwo title yake kiu ni ukunengerwo title yake kiu. Okay, CEO he kandu kana ibiria kengi uhoro wa migunda andu ingi mana tunywa migunda andu ingi mana rira ona kuri ona hindi ciothe undu ucio hindi kambuni mo yathukia ni mo affectaga ni affectaga ginya ndore genuine Njoroge uhoro ucio na mama na itanacoke kiuria kiu ningomba heana namba itu ringi okay nigetha tondu ciuria ciothe tutihota gucokia haha ni makuhuria kuria office-ini makwa magicokerio na namba itu ni 0708 000 999 ngicokia kiuria kiu Njoroge he kaundu cia mani yauga title no ni njega muno no title to title no korona title not genuine no korona title Njoroge na ndio history ya mugunda uriku ucio thina wa migunda muno ukoretwo iri-ini icio muno no korona title no ndramenya history ya mugunda ucio ri waumite ku koguo title ri ni wega wanyita title yaku uguo uthi wike search umenye atiriri title no onako irathoma ni macaria ri kuria kwa radio irathoma macaria kuria kwa gidi kadri history hana ate ya mugunda uyu nigetha ngikoni irathoma muthe macaria ri history na kuthutha hana ate nigetha riri na kuthutha ndikakwa yathomaga mugunda ni wa thukuru wi igicoka githoma igereji irathoma macaria correct koguo hau no turore muno ukageria kurora atiriri na kuthutha ri history hana ate ya mugunda ucio koguo mwena ucio niguo tugeria kurora muno MD ndirero mwena indo wajira mwena mugunda kundu na kundu niko mutigaririe ngundu na wajira na mundu na ujire tikana na beno mwaheana ndu atume kindu na WhatsApp aneana na WhatsApp ri atumirwo pini athi thuthurie mugunda ucio na taraikia kanyamu kuria twina migunda ni Juja Farm that is turendia Juja phase 44 ni Juja Farm ha Juja Farm Juja Farm town wakinya Juja Farm town ri riu twina migunda ngurani ku that is mugunda uria currently turendia ni Juja phase 44 we had hetagwo athi na mugunda ucio ri reke njuge ni mugunda mwega ni mugunda twikirite amenities iria irabatarania na tugatigirira oko ni access roads ni thondeke wega ni mugunda muirige wega ona ungithie ku uriririe migunda ya Top Care andu aria meku ni makuwa uyu niguo mugunda wa Top Care to ni muirige na ukahakwo rangi wa Top Care he kiuria gwenda gucokia kidogo
kia ati kuri andu ringi matakoragwo genuine na ringi makahana ta mangithukiria andu aria genuine. Correct. That is very true. Jugi atiriri number one undu wothe ukoragwo na undu wothe ni ukoragwo na original na ugakorwo na fake. Ni tuko na besa original na tugakorwo na ki besa fake. Na besa fake. Na gukorwo kwina besa fake ri tutikiuga ati tutikahutia besa ati tondu uretigira ki fake ati tondu uretigira fake tondu ndiraroraga issue no tari for example ya Shakahora tutikiuga tutiguthiaga kanitha kana tutirithikagiriria hujia simply because hena mundu wikite atia wathukia kana waonie andu njira iria tagiriire ni njugaga atiriri otoria kirikaniro kiugite ati andu moraga ni kwaga ki umenyo andu ringi matimenyaga ni mitaratara iriku wagirwo kurumirira hindi ria uragura mugunda. What are the things you should consider hindi ria ure commit in an investment? Number one, tari mundu ka top gear twambaga kumwerethera atiri no nyehe mundu nginya utari wagura mugunda koguo weri oka na mbeca tu no ndoi niki araka atia arabatara. You will meet our managers kuria office mabe makwire atiriri ukigura mugunda ri this is the first step tondu ntumenyaga ringi andu acio no makoragwo ringi magithi na mbere gwetha mugunda koguo mundu cio ringi na ndari agia na knowledge or know how ya kugura mugunda ri ahota gwikora atiriri ni acamania na mundu muru amwire we maratathi ni bo maya saina akaneo mugunda utari mwega. So we first impact knowledge kuri customer itu na customer itu ni aira ati gutire mundu uri woka office agokeretwo ati twarwo mugunda maba magoka magaikara. We have a set of managers aige muno me office ni gutigira ni ma educate all our buyers and our customers. Chairman hesho ugakaruri ragweta cia bata muno genuine to no nginya korwo ina mitaratara igitwo ira ni kambuni delivery nigetha mwote kunina na thina ucio wa ucio wa migunda riu ri nigetha tunine maundu macio ri undu wa mbere mutaratara uria ta kambuni tuigite ni ati haria kuma twagura mugunda na twathi tugurorete urio hana ni tucokaga riu tukendia mugunda taitu iyo tukamenya ni genuine na tugoka nayo we uroka kugura ri tukagwitikiria ruthi wike search mugunda ucio nigetha ukona atiriri mugunda ucio ri ni uria wagirire tugacoka riu ningi tukainvolve nginya wakiri wako. You have your lawyer ugoka nake nigetha aike atia joke jugi atiriri tariu almost half of our customers ma finance to ni fake kuma fake no nginya due diligence half of our customers ma finance to ni fake kuguo moka ri ni ma kagate ni fake na jugi atiriri jire mutikiriria hau angiko fake yaku no kwa finance ukagwitu tondu taito citu ciothe ni genuine fegi gutiri fegi kana sako fegi ndigithikira kuria na bia handu henaga exactly incubarances handu henaga thina ukiko fegi yaku no eko finance ukagwitu thank muno mundu gwitwo CEO ni uria ni andariria mwena indo kuria Juja Farm Fish 44 just kana koko hana atia ona Joska twina mugunda twina migunda ngurani okuma 600 kwambata kuringana na uria muhuko waku hana kuringana na budget yaku ona ti 600 400 kwambata ni kuona kea kuringana na budget yaku joge he undu tuko twekereire muno na undu niguo tumeta top care ikinya hau ikinyite woka gwa top care na ciringi 100 ni tugwitekegeria wake ugaikaraga kuu Njoroge mbeca cio urarihaga rent ri ugaturiha wi kuu. Just imagine 100 riu wena 100 ni uka gwa top care tukuoneke nikio giki tutu ya hau ni weno aka ikaraga icigio rihage iki gathie nemererwo hagathie tere na he kindu njirite hau ge permanent ngegoja kiri au ndo ndeithie kidogo ungithio remereru tariu ithio kuma riria twambiririe kwira andu makage mundu ari hangiriga na rimu mundu umwe niwe uremereirwo na mundu ucio aremererwo ri araremereirwo kindu miaka iri agaka nyumba na ekarika riu riria turakiaririe nake ri arakorwo mundu ucio ri ni aremererwo biu ni turakorire brothers ciake tondu mundu ni akiri andu ao niguo turakimera atiriri brother yanyu tukumutunya ki mugunda uyu wao natikomutunya ni kuya tondu ndakirihite in fact arihite wajokete ni ndirikanaga rita ria mbere akiri 50 agicoka ikara akiri 50 akĩambĩrĩria gwaka handu ha cigana ciothe
riu arihire ngirigana rimwe mugunda wothe yari kä hä ndä yo wothe ya mugunda ndigũtinda ngwetete nĩgetha ndakamenyeke tondũ nĩaremenya na no atũcokeirie ngatho mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo twendagia 450 tene no rĩu hau ndagĩka ĩno nĩ wothi 850 ndagĩka ĩno rĩu rĩ brothers ciake nĩ ciugire atĩrĩrĩ reke imũtinie gacunjĩ na kũrĩa gĩcagi kwao cimũrĩhĩre tondå nyå mba ä ho tondå nyå mba ä ho koguo må ndå aikona gathä na ta kauga gå korwo nä å remereirwo rä nä å ke obici mwana kå ringana na ndanyita customers aitå othe arĩa twendeirie mũgunda nĩ moĩ nĩ kwaranĩria twaranagĩria njoke njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ customer ona ũmwe ũrwauma arakarĩte Top Care ũcio nĩ ũndũ wa mbere na gwete haha atĩrĩrĩ kũrĩ andũ marĩhaga mĩgunda makaremererwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩkia tarĩu harĩ andũ igana rĩmwe rĩ Mr. Gĩthĩnji andũ twendi nĩ maremagĩrĩrwo tondũ rĩngĩ nĩ marwarire angĩ biacara ciao nĩ ciacokire na thĩ arĩa angĩ nao rĩ nĩ mabutirwo wĩra rĩngĩ mũndũ arĩhĩte 400 kana 300 na ndangĩhota gũthiĩ na mbere kuma handũ harĩkũ kuma handũ hau nĩ tũmetaga twameta rĩ tukamera atĩrĩrĩ tukamera rĩu tũ nĩ ũremereirwo rĩ reke tũgũcokerie mbeca icio tũrenge iria twekĩte atĩa twaigithanĩirie thĩinĩ wa agreement rĩngĩ tũkamũrenga 10% kana tũkarega 20%, which is a genuine case noguo nĩguo andũ matikagĩra kuka kwĩrutũrũra haha ũguo no naguo mũraria and I like that kwĩra mũndũ matuĩka wĩra mũndũ atĩrĩrĩ ona mbeca ici tũrakwenderia rĩ ti inclusive ya taitũ no korwo wĩna bata na taitũ rĩ ũka obici twarane no tũrarĩngĩ mbeca ici ciothe watũnengera rĩ ciĩ taitũ-inĩ ngacoka ningĩ rĩrĩa ndĩkirie rĩ mũkanjĩra kwĩna other additional expenses na kana atĩa mũndũ gũtũka rũ tũtigagĩrĩra nĩ twakũhe information yothe nĩguo ukiuma ofici nĩ ũĩ maũndũ mothe na tugaga nĩ kwaranĩria gũtikoragwo na ũndũ wa kwĩhithanĩra. That is why ũkũtũkora ofici-inĩ tũrĩ ũguo hĩndĩ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũra maintain Top and Care. Reke Julius CEO mũtũ gwĩkĩrania marĩa tatũ reke ndũkĩno karagĩtisha andũ chairman reke gwete atĩrĩrĩ nĩ tũrakĩona nĩ ngĩkĩtie tũmĩaka na tũmĩaka tũingĩ gũkiria ona mĩaka ya ritaya nĩ mĩkinyu nĩ mĩhĩtũku rĩu rĩ na waya onakorwo makĩrĩo na mĩaka rĩ bado rĩu harĩ ũndũ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ mahete gĩtĩo kĩnene mũno nĩguo esa neroda nĩwanyita nĩguo rĩu no mwaka harĩa heragwo harĩa athuri hatitangagwo kĩ tũmaĩ hatingitangagwo tũmaĩ koguo nĩ mũhotete na mũkahota gũikarania mũrĩ managerial level ya Top Care. Yes, ũguo nĩguo tũikaranagia na ndona andũ aingĩ makĩnjũria kana twĩ brothers tondũ ti kawaida gũkorwo andũ makĩhota gũikarania tarĩu mũngĩtũmire korwo nĩ angĩ mangĩtũmire ũmwe nĩgetha aya angĩ makenda kwĩhithĩra andũ rĩ gũgathũka na mageka atĩ no inyuĩ haha mũgeithĩra na hau no gwete atĩrĩrĩ ũngĩũka gwa Top Care ũtũkoraga oro ũguo nginya ofici. Yes, nginya tarĩu twauma haha mũndũ ũngĩenda gũtuona tũrĩ ofici-inĩ tũkoragwo kũu every day na ndĩrari ũguo customers aitũ nĩ moĩ ũguo atĩ tũkoragwo kũu koguo ti hĩndĩ ũngĩrwo nĩ ũyũ ũndũ no ũyũ ũkorwo mũtirĩ na agreement no na tũrutithanĩtie wĩra nginya tũkahana ta twĩ brothers na actually tũtirĩ brothers tarĩu twauma haha andũ aya othe maratwĩrorera kana mũndũ wothe ũkũhũra thimũ namba ĩno 0708 000 999 0708 000 999 tũgũcemania nao ofici-inĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ makuma thaa ici moke harĩa Top Care Rũirũ wakinya Kĩhũngũro baitha gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya Thika Road ũrie Rũirũ gũtirĩ mũndũ toĩ Rũirũ taũni harĩa rĩ wakinya Rũirũ taũni ũrie nyũmba ĩtagwo Greek Towers tũkoragwo kũu koguo wahũra thimũ namba ĩyo ũgũtũkora kũu twauma haha twauma hau tũrathiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ tũkũhota kũranĩra na customer nĩ magũkinya kũu thaa ici Gĩthĩnji ofici yanyu njĩra ĩha tondũ hĩndĩ oiga Rũirũ ofici mũndũ angĩtua gũka ofici yanyu ya Rũirũ ĩha kana ofici icio ingĩ cianyu ciĩkũ tũrĩ na ofici kũrĩa Rũirũ ofici ĩtagwo Greek Towers yani nyũmba ĩtagwo Greek Towers hau ground floor na hetagwo hau harĩ-inĩ ũngĩũka hau rĩru-inĩ hau kĩrĩa Rũirũ nĩ ũgũtũkora ũngĩthiĩ Rwai nĩ tũrĩ opposite Equity Bank nĩ tũrĩ na ofici hau nĩ ũndũ wa kwendia cia iria irĩ na kũrĩa Rwai tarĩu Rwai twĩna cia tũrendia 895 tũrĩ na ingĩ tũrendia
even 395 Rwai na kuu Joska tuli na ingi bado turendia 495 kuria Joska koguo mundu urabatara kiea ndagika ino ri ni ahure thimu ofici-ini na mbeo twathi na mbere na kuheana ni ahure thimu ofici-ini mundu renda kia Joska mundu renda kia Juja Farm tuli na nginya kia 1.2 twina kia 795 995 nginya 595 vile nsiro kuligana hali akiri na thogora wa na budget ya mundu kina cia ingi Kitengela bado Kitengela turendia 750 Kitengela hadu heta kwatia hali ya kiria ito university ito kwatia KAG University hau hari cia ingi turendia na ni turagwitoka ingi tukuga atiriri cia ici ciothe ri okia kina taito yakio Turuneta guketa na ingi hari atiga tusitigire taito no ru at least I don't understand taito ndu wa mathahi no tumo nego ciekate but no tukone mo kana igire no ukiaria bwana na ririkana thiri wa studio turugamirirwo ni mundu gwitwo kana ni andu megwitwo Top Care Lands Kenya na twinao atongoria ao othe guku thiini wa studio tukiaririria horo wa uguri na thogori ya wendia wa migunda na ririkana othe ni umemerekia murihire na turugamirirwo ni kambuni ya Top Care Lands Kenya ni ndona bwana MD no areherwo title deeds iyo kwendaga na Jugia atiriri tariu ici ni titles cia Phase 44 yo ndauga yes these are original titles uire niguo onawe njoro yo twite muira ino ni mundu amenyaga ni kujuria kiga ungenda kumenya title no kana ni original ti haha uguo Mr. Njoroge huti haha hangi haha ucoke umioe iyo ina iguru umirorererio theri-ini wone iri na kirauni oyo uguo toria oya gaciringi ngiri ya thirikari ya thirikari ucoke ningi taito ino no utware registrar ya hakuhi na kwanyu nigetha yani kwarat nigetha makwire taito kana ni njega kana ni raruta search tareke njuri atiriri inyu mukenderia mundu mugundari ni inyu mwikagira maundu ma mothe kana niwe wikagira mwarikia kuriha we niwe wikagira nigetha atuirie one na hake taito yo ri kana ni njega no rutarwe na ritwa rianyu riu agucoka thia transfer ekiro ritwa riake tawi njuika ngure mugunda kwanyu ri mukunengera na ritwa riandikitwo Top Care tiguo tawi na yandikitwo Top Care niguo yandikitwo koguo ni riu ndari da transfer niguo gutuika ritwa riakwa riu ndani therio guo joke gwete kaundu kamwe ungiuko muthi na mbeca cash wa Top Care o muthenya ucio no ume na taito ino tukunengere muthenya ucio uthio gecenjerie na mundu akicenjia taito njagi ekaga tia CEO bana CEO kiria gwika hakinya na gucenjia taito tondu thaici kwina andu maratuheo kahora oguo njugire kwi mundu ukarikia kuriha giake thutha wa mieri 3 kana 6 na hena ungi kuriha thaici woka gwa Top Care taru muthi taru ni njui kuri andu makuhura thimu na moke taito ndo twakunere tuguhiria maratathi ma transfer gucainire ucainire ne chairman na Amos tugucainire maratathi ma transfer ri bondi ni tuthiete already koguo wetu wakunere anytime ungigua ni gutwara taito yaku ona no ni meri 3 nginya haria konera mbeca uthi wike transfer koguo ndaiko yothe no thio cenjie koguo kuri ho mbeca iria cirihagwo tu no kwa bondi ni mumuthiiriire bondi ni tuthiete na maundu mothe we aguthi kurihio ni registrar oire hakuhi nawe hakuhi nake no kuriha taito iko transfer no mundu angenda mumwikire transfer no muguteithiririe no tuteithiriria bado koguo ndio tumuteithiriria ithu ndio tukuriha kure kwa registrar koguo we no guturiha mbeca icio ithu tumu transfer ile title tataririo wega hau ne koguo title ri yagire kumana kahinda kaigana atia title ino ri etigetie bodi imwe kana etigetie undu utangitake more than a month ungiharakisha tondu title ino ri nigeire process icio the ni tinangitio riu obroti ina ki ina title yayo wanyita taru mugondo uyu ri wina broti nyingi ndona ici ni title nyingi so riu ri woka ngurutagira yaku ngagucainira ngagucainira maratathi bakugarura ukanjira kana urenda ngugarurire ndakugarurira ri it will take less than 21 days title iko igithoma ritwa riaku as simple as that na njuge atiriri andu aria othe kuma Phase 44 gucoka na thi customer aria maratwira ni moyo gutiri mundu utahetwo taito yake atiriri andu aria makoragwo me diaspora ri na andu aria makoragwo na chama na group ta icio ri kuma na mundu ucio akuriha kahora mudiratia nake okay andu acio ni tukoretwo tugitwarana nao wega na so far nginya hau he andu ingi muno twendeirie a chamas a group ona andu a diaspora taru no ria me diaspora
no mahure na beo na muno mame WhatsApp wa WhatsApp na beo timu itu iri muno guguteithiriria na nituthiaga nginya chamasi-ini tukaria nao makagura me ngurubu undu ucio ngi Njoroge ni njugire wina ngiri igana rimwe wi mundu kiumbe wina ngiri igana rimwe tu no uke ubuke kia giaku tukunie ni kio giki icio ingi uihage o kahora na tariu ungerwa kimenyithia gitu kiugaga atiriri ruta ngiri igana rimwe icio ingi ukaturikanire koguo tutiugaga atiriri Njoroge rihana mieri iri rihana mieri itandatu rihana mwaka tugaga atiriri ukaturikanire tondu andu matiganainie hinya he mundu kuriha kacio muthi na he mundu ngihota mieri itandatu nikio tugaga atiriri ruta ngiri igana rimwe ucio ungi ukaturikanire koguo kurega guka gwaku Top Gear ri no wiendeire no ugie ndurenda kia ndungigwatia mbeca tondu turakwira atiriri ukana igana rimwe onako kiane kia 1.5 ukana ngiri igana riu ucio ungi turikanire koguo no ukiregiria gwika atia nikio ndiramera atiriri hura 0708 000 ni ndauma hani mwenyewe tuna timu yakwa tuguthii office-ini na wenda uke tugutaririe makiria nitucamania haria Ruiru wakinya Ruiru uria hareri uingie nyumba ta Ogiri Towers utweterere hau reception tugucamania nawe hau tuguserve na bado no tuguthi tuma bado no tuguthi nginya Ruai tondu tuna office Ruai no tugukorwo tugiserve customer muthenya mugima tondu gicoka kuri we ringi uga uhoro nigetha thie ndikitie ngiuga uhoro ni tugucokia ngatho muno ni guo tukire guku na ni wega ni gutwirorera ndamya timu itu ni ratuna ikuria Ruiru na itongoretio ni manager witu andu a sales othe na ni gwenda kugeithia andu akuria gwitu Kagima kuria Kanyenya-ini kwa MC wetagwo Grace City na ndimere moke andu othe maigithie nigetha thabari no tutwarane twi hamwe. Thank you very. Ndenda kurikia na reke ndike na Karori nigetha wecoke urikiririe. Ndenda uge uhoro mathaa maitu guthira marathira. Yes. Ndake na muno Njoroge wa Githiji ni guthe opportunity tutaririe customer itu tondu ringi mationaga kamweke kega in advert kumenya maundu maingi na no tugugithina na mbere na gugiuka. Njokie ngatho kuri Inoro TV na Royal Media ni twika nginya advertisement kuria Citizen na nitukenaga muno ni undu wanyu you know tuge ni mu tutindikite handu ona gitu tukanaga ya moko gutangathia na ithwe tondu ni partnership niguo na niturekania ritwa nigetha mundu nigetha andu makumenye wega okay ni njitagwo Amos Karori ni managing director Top Gear Rant thank you muno mwiroreri witu ni ndirerwo ni andu ni maratwirorera Njenga wa kuria Konza na andu aingi ni manjirite ni maratwirorera asante sana andu ngi na kamera njukite wega chama ndu ngi mamwe ni ndu wakigwa gutinangia na gatirika nako kana thira no riu ndenda uge horo na nitwoke na muno ndu wa gwitikira guka niguo yes nitukenete muno ni undu wa Inoro TV nitukoretwo in fact tuki advertise na Inoro TV for more than 3 years tutagutiriria tondu nituonaga benefit thiini wa Inoro na no njuge tukoragwo as a teamwork tari kuroria kana brothers hau tutigutinda tumburite muno tutigutinda atane kurutania wira no riu nie ngoragwo nyitiriire mwaro mwena uri ungi koguo mundu ndagoke ena guoya na njoke ngigwite njuge atiriri ningenete ndiragithia andu othe akangema kuria gugwitwo mwena wa Tuthu na njuge ni manjui na nindirageithia nginya aria tugicirikianaga nao kanitha Pastor Tito achothe nindiramageithia na njoke he mundu itangiriganirwo ni my dear wife etagwo Paris Wanjiku ucio nake nindirakimugeithia na aria angi marakindorera ciana ingi icio ingi ciakwa na njoke njuge atiriri mundu oka Top Gear ni oka haria hagiriire na akorwo ni uratuthikiriria uturire na mbeo twagweta ni 0708 000 999. Thank you very much. Tukurugamirirwo ni kambuni ya Top Gear Lance Kenya na tuma na MD wao ogwitwo Karori, tuma na CEO wao ogwitwo Macharia na chairman ucio warikia kwaria ogwitwo Peter Gicoki na ngwihoka ni wakinyita maundu maingi muno na ni makuhe na bio ya thimu iri ukoranirie nao nigetha ukorwo ugitungatirwo thutha wa haha ni guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa thaa ithatu thutha ucio ni tabarĩra ya Kimuri na mundu gwitwo ihora meko makirwo maundu megie uhoro wa unduire meko na Ngamini Bote na mundu gwitwo Warorua wa Kimani Mutonyi koguo ndugathi haraya ni ndu wa ciria ciothe koretwo nacio cigie uhoro wa unduire witũ ni tugutire tabarĩra ya muthenya ũmũthĩ ya Inoro rucini handũ-inĩ ha the crew nene muno ndigita kumagweta othe na kama wakanyethe my colleague ni kenjigie uhoro nigetha njokereire na mohoro maitu ma ithaa rĩa thaa ithatu.